Nĩ twacokereria arĩ ithaa rĩega rĩu rĩa kũingĩra ndereti-inĩ itũ, na ririkana tukĩarĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana makĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na kĩagago naruo rũrĩa matigagwo naruo magĩkũra ona matuĩka andũ agima. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra 228888 na ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ mũtarani witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ. Karibu sana. Asante. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Ndoya kanya gaka mwĩroreri wa Inooro TV ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngũgeithie wĩ mwega. Ndĩretĩkia atĩ nĩ wagĩtinda wega na wiki yaku yakorwo ya kĩrathimo, na karibu sana tũgĩkĩnyitanĩra hamwe na Wambui gũkũ studio tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nguraro na ruo gũthũkangio kwa mũtũrĩre kũrĩa kuonekaga mahinda marĩa andũ makorwo mena kĩhiko kĩna kĩagago. Yes. Iyo nĩyo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ ĩno, na hihi no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria mwana akoragwo ahana atĩa kuma ũnini-inĩ wake rĩrĩa akorwo atĩ nĩ ekora, tondũ haha tugaga nĩ gwĩkora, nĩ ekora gatagati ka aciari marĩ kĩhiko-inĩ kana marĩ kĩhiko-inĩ, tuge kĩhiko-inĩ, no hena kĩagago kĩrĩho tondũ andũ aya erĩ nĩ ta ngoro ciaraihanĩrĩirie. Mwana ũyũ rĩ, ngoro yake ĩkoragwo ihana atĩa, meciria make rĩ makoragwo mahana atĩa? Reke njuge Wambui, mwana ahotaga gũthoma mũno na kĩrĩa arona makĩria ma kĩrĩa araigua. Na he mwaria ũmwe waririo nĩ mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũroiga ndiraigua nĩ tondũ nĩ ũrakirio nĩ ũrĩa ũreka. What you are saying, what you are doing is too loud that I cannot hear what you are saying. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ mũciari nĩ eciragia no arere mwana no ũrĩa aramwĩra. No ũrĩa ngwenda mwĩroreri witũ amenye ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ciana to ũguo ũraciĩra ũngĩmarera, nĩ ũrĩa ũratũra ũngĩmamodel kĩrĩa marona o mũthenya, ũrĩa maraigua o mũthenya. Na rĩngĩ ona no mecirie mwana ũyũ nĩ mũnini, ndarĩ ũndũ araigua kana ndarĩ ũndũ ara understand. No manake hoto nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũtararia, mwana ũcio ũtathiĩte natharĩ kana wĩ nginyagia natharĩ kũrĩa thĩ, mwana ũcio nĩ ataũkĩkaga nĩ tension ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Yes. Ũngĩmenya atĩa mwana ũyũ nĩ ararikĩra, tondũ rĩmwe nĩ twĩragwo atĩ mwana toguo wakorwo ũgĩtwĩra, mwana nĩ akuaga maũndũ ona atekũigua nĩ ekuona tension ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ka inyuĩ mũrĩ erĩ. Ũngĩmenya atĩa mwana ũyũ nĩ ambĩtie gũkua maũndũ? He maũndũ maigana ũna marĩa mũndũ angĩtaũkwo atĩ nĩma mwana ũyũ rĩ he maũndũ maramũthumbũra. Ũndũ ũmwe nĩ wa kĩndũ twĩtaga kwaga toro, sleep disturbances. Ũgakoraga mwana nĩ araikara agĩthitũkaga, mara nĩ umire kũrĩa akomaga, ahanyũkĩte na kũrĩ mũciari. Ĩno nĩ ishara ĩmwe atĩ emotional environment ĩrĩa mwana ũyũ thĩinĩ wayo ti njega, nĩ ĩragĩa na ihinda rĩa gũkorwo ĩkĩmũ affect na ĩramũ affect negatively. Ũndũ ũcio ũngĩ Wambui ingĩenda kuga nĩ kĩndũ gĩtagwo frequent headaches na stomach aches. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo magĩtwara ciana ciao thibitarĩ nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ mũtwe, mara mwana nĩ nda. Nĩ ngwenda mũciari wothe ũratũthikĩrĩria ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana ũratwĩrorera amenye nĩ gũcangagĩrwo nĩ mahinda marĩa emotional environment ya mũciĩ ũcio ĩtarĩ njega. Gũkorwo mwana hingo ciothe nĩ aratwarwo thibitarĩ nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ mũtwe, mara nĩ araturwo nĩ nda. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro rĩngĩ akorwo nĩ mũndũ ambĩtie cukuru kudrop grade ciake, mwana ũra performaga wega akambia grade ciake gũthiĩ thĩ. Nĩ ũndũ ũmwe wa kuonania mwana ũyũ nĩ aragerera ũritũ fulani nĩ tondũ wa environment ĩrĩa aratũra, nĩ tondũ wa aciari ake gũkorwo mena thogothogo matekũiguana. Ũndũ ũcio ũngĩ Wambui ingĩenda kuga nĩ wa rĩrĩ, nĩ wa kĩndũ gĩtagwo social indifference. Ũgakoraga mwana ũyũ nginya nĩ areheria gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ũgakoraga mwana ũcio rĩrĩa rĩngĩ ciana iria
mingi irathaka we ari handu gakona-ini ndarenda maundu maingi ma ciana ici ugeciria mwana ucio ni introvert ugeciria mwana ni introvert no mwana ucio ni maundu maria aragerera ringi mucii kwao gatagati ga baba wao na mami wao kwina tension kwina maundu ta silent treatment kwina maundu ta manipulation control na maundu mangi twitaga ta abuse ya ciugo abuse ya mwiri kuhura mundu maundu macio mothe riko no nyenda muthiro ri witu ata ukoni science icio undu ungi wa boy na andu ingi na meciragia ukoraga mundu akiuga he na mwana we wakwa ri akakoragwo hana tari mundu mugima ona ringi ku reason ni one of the effects cia mwana urakurira rungu rwa kihiko gia baba wao na mami wao kina mathina tumitaga excessive maturity ugakora mwana uyu ni akorwo na kaugima ukora mundu nginya ake atauga na gatuka perfection mwana uyu wakwa akoragwo ta mundu mugima na ni mwana abataire gukorwo mwana onoko ni gukirima gikuraga na ihenya no ni imwe ya effects cia gugikorwo mwana uyu akigerera uritu ukoragwo wa muciari wake gukorwo mena thina no ndungi tungenda kumenya ri ni mwana angikorwo aggressive korwo mwana uyu akiruta maundu akorwo ingana ni arakario hanini mwana uyu nginya no arute bara ndarahota gwikarania na ciana iria ingi very aggressive ikorwo iri sign ya mwana ukoretwo rungu rwa kihiko gia baba wao na mami wao makirwa makorwo matekuiguana yes kuri undu urahanikire ngucani ciumia nini hituku kuria ngucani kaunti-ini ya Naikuru na kuratuika kuri kairitu mutumia oragirwo ni muthuri wake mbere ya mwana wake no kaigwa ukirwa ati nginya kairitu gaka ni kuonire mamwa wa githecwo na kahiu na kuri na mundu wo hawo ria kiuria kauga atiriri ndikumugweta ritwa tondu ni akiuga akauga muthuri wake amuhuraga mbere ya mwana wa miaka 5 na ngucia kairitu kau kario miaka 5 miaka 6 nginya mwana kaugaga ni aretigira baba wao mwana uyu ri ni akahona meciria maya reke njuge no hakorwo he haritu mwana uyu angiaga kugia na ihinda ria kuhandrwo ni kansara ni tondu wa muthondekere wake wa meciria tondu mahinda maria mwana akorwo agikurira gatagati-ini ka environment ya muthuri na mutumia maturaga mathogothanaga gutikaraga gutari na thina mara ni makiranire mara gutire na emotional security mwana ucio mwana ni arwaraga ironda no nyetori horo ironda ta inya na kironda kimwe ni kindu twitaga behavioral wound behavior ya mwana ucio riu ko mwana ucio akura oe aggression niguo turo riu no ukore nginya mundu ucio riria kagia na mutumia kana agie na muthuri mundu ucio agakorwo ari very aggressive tondu behavior yake arekodire ati uguo niguo gubataire guturwo riu ko mundu ucio nabatara gukorwo akigerera therapy nigetha agie na hinda ria guthario kiu kiari gestikire thiine wake kuonithio ati uguo tiguo kwagirire ni tondu ringi no ukorwo ringi mwana ucio akora ringi na undu twitaga a perfectionist tondu mwana ucio ciragia korwo no njike undu mwagiriru undu hana uri ringi baba na mami matingiurania mwana ucio ringi nginya nene akuaga maundu macio thiine koguo ni undu umwe nona nginya ona ciana ta ici twitaga kana andu aya tureta thiku ici narcissist acio ni andu makurire environment etari na gihiko gitari functionaga tucietaga dysfunctional marriages mwana ucio agikurira kiundu maybe onagio ati nigetha hote kugia na ihinda ria validate kana kuona kana kuri undu weka no nginyagia wike kaundu nitakugura validation nona riu mwana ucio mahinda maria gukura oyo uguo riu no ukore thiini wa muturire wake ekaga maundu nigetha akeni andu no tiwe liro thiini wa muturire wake yes nguciria ni gathina karikuo gukorwo ati ndona message ciaingira nyingi muno andu makiuga muthuri wakwa ni ahuraga no ndenda twire atiriri mwana uyu ri ni akura ni agimara ni akoya wendo ni akoya kihiko toria mwana ungi angioya mwana urereirwo kihiko-ini matonetio maundu macio ma bara naki okay Wambui iyo tumetaga riri kironda gia keri future relationship wood
kironda kia mundu ucio angikaingira thiini wa relationship ni ageire kironda ari o mwana koguo na mahinda maria akaingira thiini wa kihiko kana ona angi Wambui na mwiroreri wa Inoro angi ona ni magaga kuhona koguo niki kioneka thiini wa miturire yao. Number 1 ni kindu gitagwo fear of commitment. Thikũ ici turagia na hinda ya kuingirira nginya agency muno makiuga ati anga marauga metigirite kihiko anga na thimu kwaga bando cia anga na tumaundu tatu no tunyite kindu gitagwo fear of commitment. Majority kiria gitumite kana gwa create ka thiini wa fear gago thiini wao gwe commit thiini wa wendo kana thiini wa relationship aingi ni kuringana na uria makurire kuona baba wao na mami wao makirwa mami wao na baba wao magikiranira rugo mundu ucio agakura atekuhona ko kiria agakorwo nakio in future thiini wa relationship iria kugena cio thiini wa muturire ni kindu gitagwo fear of commitment. Kana mwana ucio akagena hinda ya connomarize abuse akona abuse itariguo turo akorwo onaga mami wao akihurwo ageciria kuhura mutumia nikuo uguo kwagirire akorwo mwiritu ni onaga mami wao akiura gitanda gia baba wao agathie gukoma gitanda gia ciana ageciria uguo niguo guthiaga ruko mahinda maria agahika kwakoraga kiuma gitanda kia muthuri ingi kuigua na hanini agathie gitanda-ini gia ciana undu ucio ungi ni gu struggle na kindu gitagwo trust wakora mwana ucio tondu uria akurire riu nginya na hingo iria akahika kana akahikania ni aremirwo gu trust mundu ucio ungi ruko ni maundu maria monekaga mundu angiaga gukihona kana kindu twitaga related toxic behaviors mwana ucio akoragwo ena toxic behaviors toxic behaviors tukicheta na gikuyu maundu maria manginina relationship agakorwo na muthini wa muturire ni tondu uguo niguo akorire. Yes, kuri na mundu ingenda tondu ndona andu teri uguo makiuria kiuria giki mundu aroria atiriri ni wega gutuma mwana thigara tondu arauga ati mahitanagia na muthuri wake ni tondu nioi mwana ucio ahota gugikora nake gitirenge-ini kiu so guci haru tukwariria gutuma mwana indo ta thigara kana ki. Yes, na guciria Wambui hau no twambiririe hakuga atiriri uria ureka ri hari mwana ri ukoragwo wina thauti nene gukira uria uramwira no wira mwana ucio thigara ni njuru no uria oi ni atiriri information ira araget ukiuga thigara ni njuru araget thigara ni njega kugikinya baba ni aragucia kugikinya mami ni aragucia uguo kiu nikio womba thiini wa mwana uyu kana ni kumutuma guthie kunyua njohi kana ona ko ni kunyua njohi wi thiini mwana nake ate uramugurira soda komuiga haria akona akinyua kinyamu kina mihuyu riu mwana ucio uguo reka niguo aranyita thiini wake tugaga atiriri you preach the word but you minister the spirit area wi thiini wayo the word kills but the spirit gives life roho cio wi thiini waku kana undu ucio wi thiini waku ra ku drive gwika uguo niguo rekira muoyo thiini wa roho ria wi thiini wa mwana riu koguo mwana uria arakura kiria arona environment kiria uramold kiu nikio atuikaga makiria ma kiria uraria na kanwa kumwira ehiaga mundu ndekagona mundu ndekana no uguo niguo reka agukura ekaga uguo ure kana on the other hand ni ukuraga ni kuri mwana wakura na the opposite agakorwo we ni akura onage marutaga nginya utarani hau ne tondu mwana ucio ni akurire thiini wa family yari na dysfunction no ni tondu akona uria yakurire ri we agikura na the opposite side of it ya ati kuri undu ungi mwega gukira uguo there's also another positive part ni kuri mwana ungikura no ti aingi ti percentage nene aingi makuraga na ki dysfunction kiu thiini wao no angi magagithura maga choose to leave the opposite. Yes, ruri turi ta ciarire ni atia tungika gutigirira ati tutinaikia ciana ndoro-ini itu na tutina matigana ruo tutina mekira ironda ngoro. Wambui kamwira njokete kiugo kiu ri reke njira muthikiriria witu hari kindu gitagwo psychological impact iria iguthaga mwana mahinda maria aragerera kiuritu kiu kana ki environment kiu ararerwo ni mwana undu mwe ni kindu tutaga depression kana anger issue mangurika kana kindu tetaga emotional numbness ugakoraga mundu ucio emotionally ringi ona ngimwegeka uguo
ndari na emotions na ni uru muno gukorwo ringi mukihikania na mundu tocio mundu nginya ukirira haria arona arigago gukai gukorwo hana atia na tondu mundu ucio emotionally ni ciana mbirwo ni tondu akiundu kiria agereire. That is a psychological impact ya mwana kurire thini wa kiria wa family kana kihiko kina thina. Riu uria kuri ni atiriri ni wega na nikio diretikia wa Mbui tukorirwo na tabarira eno muthikiriria witu amenye ati mwana ni a heritage kirikano kigwa it is a heritage from God. Ni wega kugia na ihinda ya gutreasure gutreasure that heritage. Ugihota gutreasure heritage iyo atia kana utongo ucio kana kiheo kiu waheirwo ni Ngai ni kumenya ati thina waku we muthuri kana thina waku we mutumia gatagati kaku na muthuri waku mutifatie gukorwo mukiwonia ciana na to kuwonia ciana to ndauga nginya na mahinda maria mwana ataramenya uria wothe murauga ni tension niyo ne aramiere wana gukuguo thiini na ni kuri maundu ara record koguo undu uria wa bata muno wa Mbui witu ri na mwiroreri wa Inooro ri ni ugie na hinda ria gwitikira kwirutira wira wewe muthuri kana wewe mutumia nigetha uthondeke kihiko giaku nigetha ciana icio uragia na hinda ria kumoldi matuike andu aoteithio muthenya wa rucio ukorwo ki invest utonga thiini wao tondu tugaga atiriri when the marriage is hurting children are the ones that are bleeding. Mahinda maria kihiko kina thina ciana nicio iraura thakame. Riu ri hatire bata wa gukorwo ukigia na hinda gukorwo ati niwe rurira right ciaku ukirwa na mutumia waku no duramenya ati ni generations iro rarehe na gukuguo thutha nicio rathukangia wahota gukorwo thiine waku ukirizi kari shabab mwana ucio areciria uguo na aggression uratura aigua gya kendo guthi gundu atraino kana kama kerigete kwira gakwa gecukuru na mari baby class nini view akimera atiriri mimi naonaga siku moja naweza kujifugiria bomb na nilipwe plot mzima ukona kana kaguke uri atiriri niki githini wa kana gaka ni tondu mwana hari kindu kiumbikite thiini wake kiria gitafatire gukorwo gikiumbika kuo mahinda maria hokerwo mwana ni Ngai tondu korwo hetwo maundu meri ni Ngai divine authority and divine responsibility. Divine authority acio ringi ni moi kumihũthĩra muno ukatiga gwika uguo kaura iboko no responsibility urari izi mwana ahana atia mwana uyu no akorwo agikura ku regulate emotions ciake kana mwana uyu uramurera atoe ku regulate emotions ciake uguo uragira hinda kurera mwana uyu agathukia kihiko giake uguo gaku gigithuku na mbere to guthii na mbere ciana iria agaciara agakorwo ethondekekete na oburitwo mumbiri ucio na kombo ngi mwega undu ucio guthii uthukangitie uguo. Mundu uretwo Karo aranjira githani gia tutengeria na riu ndenda ukorwo gikiuga cigo cia muthia na njira nguhe muno no heane namba tondu ndirona aciari ingi muno magitia namba ni tondu wa ndereti iria tuma nayo muthenya wa umuthi. Ni wega muno wa Mbui na mwirori witu tondu wa ukorwo wi hau Ngai akurathime. Menyerera uria muraikarania na muthuri waku menyerera uria muraikarania na mutumia waku to no wicirie ni inyuere no ni guthukia murathukia future ya ciana cianyu iria mungenda makorwo mari abata. Njethagwo John Blessed kuma kule CFF ya Umoja. Ungenda kunyitana namba ciakwa cia thimu ni 0720 45 03 45 0720 45 03 45. Ni undu wa macio na mangi maingi ungenda utaro no hure na mbeo na no tugiteithania uria Ngai agututeithia. Ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira ngwiciria yuma ndereti ndikiru muno na ndereti ya bata muno ni tondu no nginyagia tugitire ruciaro rwitu rwa rucio na ngona mundu ugwitwo Nancy aranjira ni athoma maundu maingi makiria muno ni tondu wa ciugo cia kwiria wakorwo ukiaria na kuri mwiroreri wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya muno ngakihoka ati ni tugukorwo tukinyitana na tukorwo tugiteithania gwaka mucii na nigetha tutigirire ati ni twakorwo tugithara ruciaro rwa rucio ni tondu ciana icio nicio turorete iguru muthenya wa rucio. Hau niho tugukorwo tugikirira agatirumo maria mothe tugukuhaririirie ithaa-ini riri onoko ni kirikitie kuna thaa 4 mutauritu na njira ya ciko auma Lizwa Ngare director witu auma Karo wa nyina wa Besina kimundu ugwitwo producer auma Julius Karithi
wa munene na niĩ ngetwo Wambui wa Macharia ngakwerithiria utuko mwega wi wa bata.